15 iyo ni namba yao ya landline na no kimahurire kana umahudhire umatumire message utokera WhatsApp na namba yao ni 0742 112 215 araniria nao na wafici cio ci haria Westlands kungethanira na Sarit Center Karuna Road yuko na wafici cia Zizi Africa Homes Limited na thini wa social media cio ni ukumona at Mizizi Africa Homes Limited. Ici ni njorua cia wendia wa migunda ina ugerereki oro hamwe na waki wa manyumba mega magoikara makauga ni Mizizi Africa Homes Limited, together building a solid foundation. Ndukaugendwerirwo maundu mega maria mega turiko tugikumenyithia nigetha kiria kingi gukuguna we gigagituika gia gukuguna na macio ni maundu maria turenderwo ni Mizizi Africa Homes Limited. Na ngoro gicoka mwena uyu ungi na nigukonge ingira thiini wa kumurika ngatheti citu rucini rwa umuthi no njokie ngatho oro ringi ni unyitaniri wanyu ona gukenyita ugeni oro ringi mitambo-ini page yakwa thi na mbere na kwaraniria nani Muthoni wa Wambugu Nyarari kuria mwena wa Facebook na okoro kindumira message yaku endithiria mundu umwe kiumia kiega njira woni waku ni uriku uhoro wigi mainie na maandamano itharia thaigire kinya tha ithatu tugukorwo tukimurika maandamano maria makirikuo no kona matirakire mega amu andu atano ni marikitie gukorwo magite mioyo yao na ni marathi na mbere na guthingiriria ahariria na afangi maandamano maya ati no maguthie na mbere kiumia-ini giki muthenya wa Wednesday macio ni tugukorwo tukimurika tugigithiaga na mbere itana kio ya break. Twina ngatheti ya The Standard, twina ngatheti ya The Daily Nation, ni tugukorwo tukiingira thiini wa gucimurika rucini rwa umuthi na ndirenda nyingire thiini wa Facebook nigetha njananirie na aria othe magithiete na mbere na gutwandikira messages citu. Ni thengio muno Kamau Msenangu, ni ndona ukiuga wi kuria Kiamwangi Division Gatundu South, asanti sana na ni ndirakena ni gutuyukia wega muthiururuko ucio tugikoretwo hamwe na inyue tugaicemania na andu aria tukionanaga thiini wa Facebook no turakorwo na ihinda ria gukionana uthio kwa uthio na Waitherero wa Njoroge uria turakiri nake Muruna uria nyitireire mwena wa mohoro na agakinjiro nake mitambo-ini rucini rwa muthi na kauga ngeithie aria othe turakiri nao thiini wa road show ino. Ni ngukorwo ngithoma messages irenda gukorwo ngicithoma kuria mwena wa Facebook na nyambe hutie ngatheti ya The Daily Nation. Othi wa ngatheti ya The Daily Nation irauga the highways of death ino ni mitino ya barabara iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda guku bururi-ini wa Kenya na tukirega gukona mutino umwe wakiri muhiu muno makiria uria wakorirwo gicungiriria ikuti andu makiria 50. Riu ngatheti irauga atia speeding thibidi ya iguru muno makiria uhoro wigi matereba gukorwo matari na uigiririki nio tungiuga human error uhoro wigi mabarabara gukorwo matakiri na uigiririki uhoro wigi road signs ona ninge maundu mangi maingi maria ngatheti itamburukitie macio ni mamwe ma macungirira maria mararehe ikuo mabarabara-ini kiria kiama kia ni statistic. Ngatheti irauga atiriri rucini rwa umuthi ati kuma January mwaka uyu o twarugia mwaka tuga happy new year twandika resolutions na tukembia kuvishana happy new year kwambiriria hindi iyo kinyagia tariki 5 mweri-ini uyu wa mugwanja turi ta imagine we muroreri witu makiria ma andu 2,320 nio makuite 2318 aria makuite makanirirwo na namba cio igekirwo ni aria makuite mabarabara-ini. O ne kuga atia namba iyo kiringithanio ni ta kuga oro muthenya ni turakuirwo ni andu 12 oro muthenya. Ngatheti kauga ti uhuthu muko mwirigaine na mundu kiumia kihituku kana na muthenya tawaira na ukaigwa muthenya wa umuthi ucio ni mutigaire. Maya ni maundu marako makihanika mundu tari handu no ukaigwa ucio ni akua na riganira kumana na mitino ya barabara. Maya ni tugutamburukia na nigetha turore some of the black spots iria ngatheti itariria rucini rwa umuthi guku Nairobi. Ni kuri kuria ngatheti ino iratariria ikauga kuu ni kuo hotspots kana black spots na nikuo mitino mingi ikoragwo igikihanika guku mwena wa Central Rift Valley na kinyagia ku mwena wa Londiani kuria mitino ino irahanika. Ningi uhoro wigie mathukuru naguo ni utaririo haha wakirikana shock gutire na arimu akuigana thiini wa mathukuru maitu. Macio ni tugukorwo tugitamburukia thutha kahinda gatari kuraihu na mangi maige na mehoro wigie mirurungano toguo ndakorwo ngikiuga na gwa kahinda gaka njitikiria ngoro ngikiria ni ngucokereria na ndumiriri hari aria murakorwo mugitwandikira ni ndaciona na ni ngukorwo ngigicithoma na ni ngatho muno makiria mtetezi kuma kuria Deia, mundu ugwitwo Morris kuma kuria Thogoto, mundu ugwitwo Ndungu wa kuma kuria Golden Choice Golden Green Properties Limited. Ni ngatho muno makiria ndake tuturire ndumiriri ino na ni kurumirira ritana ria mutongoria wa tenero ya Azimio la Umoja Raila Odinga
ya kwendithia wongania na thaini milioni 10 niguo kuhagura President William Ruto. Riu akenya matiganite iguru rigie mwerekero uyu ni maheanite mawoni ngorani. Reke tumurike mawoni maya na nigetha ngongicokereria cihandite wega thaa 1:23 cia rucini. Tabarira Igaguriro nginyitanira hamwe na atongoria thiini wa studio tukimurika ngatheti citu rucini rwa muthi. Reke tuone mawoni ma akenya na tuko tugigitindika kuma hau tuone akenya woni wao ni uriku. Mimi nasema as long as iko kwa constitution waendelee juu hata si tumefinyiliwa, but kitu kama iko kwa constitution waende na venye kunafaa, but si kugoma kutuharibia mali, wafuate nini mtaratala venye inafaa. Hadi saa hii hakuna kitu inashuka, tusitarajie hiyo, hakuna. Lakini juu kani food zishamea na bado hazishuki, so hakuna kitu. Sizipeana hiyo sign. Sioni hata kama ina kitu inasaidia. Watu waamke wa hustle. Hata mkitoa president, wewe kama bado uko hapo utabaki hapo. Maana signature tena watu waachane na signature. Petition, yeah, the signatures are there, but you know the process of parliament is the determinant. Yeah? Kama itapita parliament sawa. Kama haitapita well and good. But mambo ya maandamano jamani. Tutavunja kazi itaendelea lini? When will we get money if we are always on the road? Fine. Simply because unapata like youths wengi wako huku nje, wamegraduate hawana kazi inapromisiwa ni ya kujenga. Kwa which tunaambiwa kuna investors already wako na hiyo kazi. Like wanashinda wakiweka every time. Last imekuwa issue na NSSF. Kaka 2 months kuna tax housing. Sasa nasikia kuna NHIF. Of which inatupatia challenge kama sisi youth yenye tunatafuta kazi. So, I wish harakishe tu sign. Kama ni possible iende through, it's okay. Tutasaini zikikam. Maisha imekuwa ngumu. Yeah. Sasa hadi situation si mzuri. Tuzimeenda juu bana na maisha imekaa ngumu bana. Tulikuwa tuna expect huyu jamaa vile alisema ati vitu zitakuwa rahisi, at least maisha yenye kila mtu anafurahia, lakini sasa imekuwa ngumu bwana. Hii level ya chini watu wanaumia. That's why nitasaini nione ka wale wenzangu wako huko nje na wao watafuta maisha kama wengine. Hiyo story ya signature kama inaweza make it ajaribu, lakini mimi sioni. Juu hapa president kutolewa kwa hiyo mamlaka ni ngumu. Naweza sign. Kwa sababu saa vile pia sisi huku maisha imetuendea, tuni kama ametusauka vijana huku nje. So mimi naonelea tu hiyo ya baba, mimi naweza sign juu kuni kungangana tu. Kuja naweza kumpea hiyo signature. Sinda ni kwa sababu sasa sijui atapeleka wapi. Juu kwa sababu unaona ile serikali iko ni kali sana. Kutolewa si rahisi. Hata tukisema sote tutamtoa, hatuwezi.
gĩagwo kĩambĩka akĩrĩ mwambĩrĩrio wa kiumia rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩmanyite ogeni karibuni sana twake na kũnyitanĩra na inyuĩ gũkũ tugaga na gĩceni karibu karia kiti na ufeel fit hiyo ni lugha ya mtaa. Karibu sana mũndũ gĩtwo Moses na Faris geithia mwĩroreri witũ twambĩrĩrie ndereti rũcinĩ rwa mwĩroreri wa Muthigi TV ndakũgeithia mũno tucemani haha rũcinĩ tuterete iria ci magathĩti-inĩ na iria cikoretwo ciĩkuo wiki ĩyo nĩ ngatho ndĩracokia nĩ tũkoretwo na weekend njega na maũndũ maingĩ marakĩrĩ kuo tũgakĩhe pole arĩa mararucire andũ maandamano-inĩ kũrarucire andũ kũrĩa Gĩthumwana Gĩthiana na Gĩthumo ũmwe pole kwĩ family icio tũrahoya thigari itige gũtũmĩra hinya mũkĩrĩku hingo ya maandamano andũ magĩtia kĩrĩa kĩmakoniĩ koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgũteretanga nĩguo. Asante sana nĩ wahutia mamwe ma marĩa tũkwarĩrĩria na karibu oro rĩngĩ tũkena kũnyitanĩra nawe karibu. Asante sana nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ ũyũ nĩ mũthenya mũrathime no gũgĩkenerera mũno ona kũrĩa twagĩtindio maũndũ-inĩ mega kũrĩa matũũra-inĩ makĩrĩ mega na nĩ gũkĩiguo toguo mũtongoria gũkiuga ũhoro wa maandamano marakĩrĩ okuo no mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo ndagĩrĩire kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twathomaga cukuru mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 9 mweri 10 wanakorwo na ngatha nyingĩ mũno thĩinĩ wa dunia tondũ nĩ ngũririkana nĩ kwarĩ madamu wetagwo Catherine the Great nĩwe wa overthrow-ire thirikari ya kũrĩa Russia hĩndĩ ĩyo tũrario 1672 harĩ mũtumia ngatha mũno nĩguo ũtongoria wa atumia wambĩrĩirie kuonekana mũno nĩguo bũrũri ũcio gĩciaca mabũrũri macio marigainie na kũu nĩguo mambĩrĩirie gũka mũno mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo rĩu thutha wa referendum mũthenya nĩguo bũrũri wĩgwĩtwo South Sudan waimanie na Sudan na maũndũ macio magagĩũka mokĩte wega gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩ mũndũ wetagwo Frederick Omondi nĩwe watuĩkĩte atwarwo igoti-inĩ kũrĩa nĩ kũoverthrow thirikari maũndũ macio magĩũka andũ metagwo George Saitoti na Joe Dode mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo macemanirie no ũhoro ũrĩa wa crash wa ndege kwarĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwarĩ mũthenya wa ũmũthĩ no kũririkania andũ hanini tũgĩkorwo tũkĩhanĩkĩte na kakĩrĩ mũrata wakwa ũmwe wakiri ũgwĩtwo Paul Mwangi nĩwe wakiri wa raia mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo waadmitirwo kũrĩa advocate high court mĩaka 30 mĩthiru kono maũndũ mega tuge atĩrĩrĩ nĩ twakorwo na mahinda mega bũrũri-inĩ na mwathani nake nĩ agĩkĩte wega mũno nĩ ndĩronaga nĩ hĩndĩ mbembe kũndũ kũmwe ĩrenda kũgethwo koguo kamũtu nĩ gagũgĩcuka no kau nĩ ũhoro wa mwathani ũhoro wa thirikari matikae kuoya credit na maũndũ marĩa matagĩkĩte tũboco nĩ hĩndĩ tũkĩrĩ twega kũrĩa kwanyu nĩ mwarugaga kĩrĩa gakima ka tũboco kagũthaguthwo matũ tigagũnja matũ harĩ karĩa kangĩ ciarugwo ikagũthagũthwo igakarangwo rĩu hĩndĩ cũcũ athiaga agatũrugĩra gakima kau wahutio ũguo rĩ na akĩhurũkio harĩa arĩ Benedetta Wangari rĩ wakahutio ũguo rĩ wagaikia kanua rĩ gakorwo karĩ nda nĩ kwagĩra koguo tũkiuge atĩrĩ maũndũ makĩrĩ o mega na makĩrĩ o maingĩ maratũgũkĩrung'arung'a gũgĩthiĩ na mbere na ndakiona weekend yaku irakĩrĩ o njega mũno ndĩrarĩ road show ndona no ũcokete thirikari-inĩ ndona no ũragĩka nĩ kũringa nĩ rĩrĩ ĩtagwo nĩ kũhanana thikũ ikĩhananaga haya thengio mũno makĩria na Mika ũrĩa nĩwe director witũ asanti sana nĩ nĩ ũkorwo ũkĩndorera thauti ĩyo ya guest nĩ ndĩrerwo kũrĩ ĩrĩ thĩ kidogo tu nĩ mũndũ gwĩtwo Monica Karoji asanti sana Monica we ũratwĩrorera kũrĩa guothe ũrĩ nĩgetha twĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Igaguriro twĩna Moses Muai o hamwe na Faris Mwangi nĩ thengio mũnitende na inyoro rĩngĩ na gũtutambũrũkĩria history twĩna maũndũ maingĩ mũno ngathĩti mũthenya wa Monday nĩ ndigagwo mũno nĩ kĩkoragwo gĩcimbetie no nĩ ũrĩa weekend irakĩhanaga harĩ rũgano rũtakĩrĩ ngathĩti-inĩ no nĩ harĩ batĩrĩ ũmwe ũrakwĩrĩire nyũmba-inĩ cirendi Murang'a koguo nĩ muonete ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte social media mũno ona magathĩti-inĩ magathĩti-inĩ
na tugakimuhe pole onake tondu no mundu ari na miaka igana 43 43 okay no mundu munini ebe utithe uhoro ucio riu wa maundu macio ri rimwe no magakiriga rimwe ni makaga gukiario muno ni andu tondu uria magikorwo makihana no wega gukirimwe gukihutagia ni tondu wa gukirigiriria tukiuga to ni arithia itu akiri ari no thuthuria no ragithi na mbere no twage gukimenya muno no riu gungituika uguo kurakihanikaga ni kiri ari no wega andu makiumie toria mutongoria wa gituraga atwiraga no ko ti uguo ri kwi hindi ndaiguite ni magucenjia gatiba kao na hari wakiri urathiite kuo gwito Karitu arathiite okuu Rome ndiu kana ni kwagitwarite maratathi macio mabatire makihikanagia ni ari gitwira acoka na hari na kaundu kahana uguo magikorwo biu uhoro ucio ni urakirehe thina ri atigitikirio makihikanagia na makihikanagia makaneri na riu toko ni ungeoneire batiri mahinda maria turi thaa ici gucia ni marakuno na family maria nini muno urakora mundu akorwo macukuru agathie kirathi miaka 10 wakora akuno na miaka 26 koguo ndaya akinya gutua matua ugira father atene marakuno go mea miaka 45 47 mundu reketie gutua matua na kona ndari maundu mangi no akihikeirio o kuria ahikire Jesu na ndego icire maundu bau mangi no riu ni marakuno maria nini muno koguo akinya handu acenjia na ithuĩ to matua maitũ tuonaga andũ arĩa nĩ very holy reke tũririkanage no andũ ta ithuĩ no mũndũ atuĩte matua nĩ kwenda gũtuĩka batha reke agere njĩra ĩyo arore ng'ondu ategũcira gũcithĩnja mahikagĩra Jesu na mathiaga kũruta wĩra kanya mahikagira nĩ kũhikĩra Jesu nĩ kũhikara nĩ rĩrĩ nĩ kũiga ũthingu kũhikĩra Jesu haya tũthiĩ na mbere thengiũ mũno Mika na Aizo nĩ gũkorwo mũgĩtũthondekera maũndũ macio na nĩ thengiũ mũno Monica Karonji nĩ mũtarani akoragwo na kambuni ĩtagwo Gemo Consultancy mataraga mĩciĩ ciana nĩ ngatha iho thaka mũno ĩtaraga andũ na mĩciĩ na mĩikarĩre na nĩ ngatho inyuothe mũratwĩrorera asanteni sana mĩtambo ya mũthingi ndiũ kana muonete ũrĩa clear ukĩte wega kaga karamũrĩka karanyita kũnyita na ndakora macio no metagwo maendeleo nĩguo na nĩ mũthiĩte nĩ mũhungurĩte na ũndũ acirio na harĩa rĩu mũkinyĩte rĩ tondũ no mũrahungura rĩ nĩ nguona nĩ mũraibaiba twa kũmwĩta harambe twĩ mũhaka-inĩ wa harĩa rĩu na maĩ taka tũharambe kũrĩa twĩtagwo nĩ tũrĩũkaga ũkarehe indo asante mũndũ gwĩtwo Moses na Faris ngathĩti citũ The Daily Nation tarĩki 10 mweri wa mũgwanja ukirie gukorwo wi nuthu na ngatheti maundu maria namo and especially ngatheti ya The Daily Nation ni uhoro wa makia muno statistic iria cieketwo kuma mwaka uyu wa ruga January 1 kia July 5 ngatheti rauga makiria ma andu 2,300 that is 2,318 ni andu aria makuite kumana na mitino ya farafara statistic ici tugicinyihia irauga ni tandu 12 aria makuaga oro muthenya ni undu wa mathina maria makoragwo mafarafara-ini undu wa mbere ikauga speeding human error and poor road design mani mamundu maria macungagiriria mitino ino tutanathi hau dikio kana hutie gicigo gia Central Central gathiti rauga black spots mwena wa Kiganjo haria na Rumoro Road ni kundu kuru muno makiria na ni ndirona ni ugithie na Nyeri haria maruokio ya farafara ya guthie na Rumoro koguo the ndirakiri citikirite fingertip ini athie road show na mundu gwetwo Moses tugikiona na road show ini na ndaigana gukingeithia haria warorete kinde muno nyama ndungienda kugura ndikwanyunja haya ndimuru na ku haria Upland Thika Blue Post irauga ni kumwe kwa black spot kiria-ini kuria Murang'a Nyeri Makongeni Thika Makutano Embu Kiambu na makiria haria thiini wa Muthaiga guku ni kuria kwina black spot tukiambiriria no horo statistics ici ni cia kumakania wandaigwa wambiriria na kinya kuheana pole no ni maandamano no kuri aria angi marenda pole cia kumana na mitino ya farafara horo cio wa mitino ya farafara ni kuretwo atite muno na kuringana na ministry ĩrĩa ĩno horo ũcio nĩ tũrarete arutĩte mawatho 11 no arora maũndũ marĩa marauga rĩ ti maũndũ mangĩ nĩ ma kũhinyĩrĩria ene ngari na kũhinyĩrĩrio na matereba
Tau matereba nĩ marehete thĩna mũingĩ mũno. Na rutĩte watho mwakauga ngari yothe ya tani 3 kuma tani 1 nginya 3 ĩkĩrwo speed governor. Na speed governor igua kiuga ĩkĩrwo speed governor nĩ ndigwĩciria speed governor nĩwe kũrũgamia ngari. Nĩ gũkwenda kũrorwo matereba maitũ magĩe na ũigĩrĩrĩku wa bara na gũtwarithia ngari. Ngari ĩgĩcoka ĩno ya cukuru auga ĩkĩrwo kamera ĩyo ndĩngĩgiria ngari ĩyo gũthiĩ. Fine icio itigũtũma andũ meke atĩ nĩ andũ makorwo na gĩthomo, toguo marauga o thutha wa mĩaka 2 reke matereba macoke cukuru magathomithio na makerwo he ũndũ ũrathiĩ na mbere. No tu woire license mĩaka ĩrĩa yathire, ta mĩ yakwa nyonaga nĩ ya 1996 ndiĩ ndacoka cukuru rĩngĩ na nĩ ndĩna ũigĩrĩrĩku wa gũkua andũ kwaca ya gũkua ciana na matatũ. Andũ acio nĩo magĩrĩire gũcoka nĩgetha tũgĩe na ũigĩrĩrĩku mũiganu, tũtige gwĩkĩra maũndũ mangĩ matanakorwo magĩteithia bara, na tũhoe matereba maitũ mũno na makorwo me caution barabara-inĩ harĩa hothe haratangathwo. Tũngĩrora harĩa harĩ na kũrĩa gwatũraga andũ makuagĩra ingĩ mũno nĩ Salika. Salika nona rĩrĩa thirikari yecirire gĩkĩra ihiga rĩrĩa gatagatĩ gwĩciria ihinda rĩrĩ gũtirĩ na mathĩna mau. Tũngĩrora ngari ta ĩrĩa yarĩa bũrũri wa nanja ĩno ĩronagĩre andũ harĩa Rodiani, ũngĩrora kũrĩa yumĩte korwo nĩ kwarĩ bump kũrĩa rũgongo, ndereba ũcio nĩangĩcirĩtie gũcirwo, no tũtiĩ nĩkĩ gwagĩthire nĩgetha impact ona ndĩngĩarĩ nene ndĩngĩarĩ nene ũguo tondũ akorire andũ me stage. Tũtingĩkiuga ĩyo ĩrarehwo nĩ ngari ĩna kũu nja. Tũngĩrwo maceria mau marekĩrwo nĩ Murkomen, nĩekwenda aroe ceria iria itekũhinyĩrĩria andũ na igũteithia andũ, na ndereba nĩcio cina thĩna mũingĩ mũno, koguo nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo nĩgetha mĩtino itũ barabara-inĩ ĩnyihanyihe. Thank you. Rĩngĩ tũrĩ hau nĩ ngũka mwena waku tondũ mũndũ gwĩtwo Mwai akoragwo thĩinĩ wa transport mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkui. Hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mahaki tondũ mahaki namo nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno barabara-inĩ. Ndonire ka 50 ũrĩa gakũnjagwo na ndũngĩmenya, ingĩkamenya nĩkĩ mũthigari ũkana haha harĩa gaikagio karima-inĩ keho ga kũhingũra mũrango na ũkarigwo mũndũ ũcio na ndararora kana mũndũ ena license kana ena kĩ nĩ insurance na aroraga insurance na akaneo ka 50. Yani ona wena mahĩtia marĩkũ we wĩmenyaga waneana kĩrĩa ũrĩneana nĩ wakĩra. Ũcio nĩ thĩna ũmwe ũkĩte kũrĩ thigari citũ, na ngwĩciria thigari mũcara ũrĩa iraheo nĩ irahinyĩrĩrio mũno, na nĩkĩo cirokaga rũcinĩ na tiwe mwenyewe ona kũngĩrwo nĩ kwagĩrĩire gũbuatwo atongoria arĩa mamatongoretie, tondũ gũtigĩtuĩka mbeca irakĩoywo kuma Januari nginya December na nĩ bara-inĩ na andũ no marona. Kuo nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na solution, permanent solution ya kũmenya kana nĩ mũcara mekuongererwo nĩgetha magĩe na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ũguo kũrutaga mbia nĩ kũheaga ndereba nginya stress, agakorwo nĩ eheria meciria make bara atengerete na gũkũ athiĩte, no nĩ amenya thigari irũgamaga handũ hana na nĩ ambia gwĩkĩra meciria maku ngumanengera mbia cigana, ngumanengera ici marege, akaruta hakiri ciake bara-inĩ, agakorwo hakiri ci thigari-inĩ, angĩgakinya hau gwakorwo kuoneka mũtĩ. Koguo nĩ gũkwenda kũgĩa na permanent solution ya thigari ũrĩa ikwenda iheo mũcara ũrĩa ũiganĩire nĩgetha mahote kũruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki mwega. Asante. Nĩtũke mwena waku Faris. Yes. Wa barabara wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa ũthondeki wa barabara. Term study ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkwo yonanirie barabara ĩno ya kuma harĩa ĩtagwo Tajimo oke kuuma wa GSU tumĩtaga te barabara ĩyo ya utalii. It is one of the dangerous roads we have in Kenya, in Africa. Nĩ tondũ ũrĩa koragwo yakĩtwo, tondũ ũrĩa yakirwo rĩ ona tehana tarĩ njega rĩ nĩ maũndũ maingĩ mwakĩre wa barabara mũhĩrĩga ũcio rĩ nĩ very dangerous. Na nĩ ũkĩona ona thima nĩ harĩa nĩ tondũ wa tũjamu na kĩ na tũnyamũ tũngĩ twa kumĩra na twa kũingĩra rĩ barabara ĩmwe ĩngĩkoragwo ĩna ikuũ nyingĩ mũno. Wa kerĩ taunyanaga ngari cikĩrota ũguo mbona mũgarĩga tani 3 ciarĩ cikĩte atĩ nĩ ũhoro wa tani ndamenya harĩa ũkagĩa na waki wa barabara. Angĩkorwo ngari nĩ yakua mũrigo mũnene rĩ barabara nĩ yakona standard ĩrĩa yagĩrĩire,
Ndio na ru barabara teno eno hau Kenyatta uthi yakitwo na concrete ko njira ingi maigite magoka na concrete ciagire guthimia kataigana riu itari ekondo agiko twina thina ucio ri agiko gutie no horo wa guitanga mbia uri gutagirire no horo wa corruption ri barabara ni yako na standard ire yagirire tondu umuthi no hagia ko barabara uge ni ya standard na bũrũri naguo no ũrakĩra wathianga rĩ ũtuĩke nĩho marori marĩgeraga no barabara mwakĩte ya standard ĩkĩte atĩa gũkũ nĩ ũhoro ũcio wa kũmark black spot icio na kũrĩa kwĩna thĩna ndimenya nĩ atĩa gwĩkagwo kana atĩ andũ makorwo magĩcia thirikari-inĩ atĩ thĩna no oneke rita rĩa mbere handũ oneke rĩa kerĩ rĩa gatatũ na mũkĩrĩte no mawoni mũraheana nĩ tondũ ta rĩu ũguo minister wa transport aroiga rĩ no mawoni araheana handũ ha kũ-implement kĩ mawatho tondu no kiagire ku implement maundu macio meke atia ukona roko guko media-ini aheane mawoni otamadire kate uraheana uko para ti make ni mako uko para dekiritwo bumps iria ciagirire ni ikiro uko para hena ithioro itage ni ciuke cieherio ni kio mariki na ru maundu macio maingi ona tutete turoha matereba tondu ta rure bwana mwai ni 1986 Rĩu angĩcoka thukuru atĩa na wĩra ũyũ o ũrĩa ũratwara ngari mũno noguo ũrakĩgĩa experience ĩthi tũgũbe experience ĩkĩrĩ nene ndagĩtarĩ rĩ ambĩrĩria gũthondekana rĩ nĩ tũguo agĩthiĩ akĩgĩaga na kĩ wakĩrita guo koguo nawe rĩrĩa wĩ barabara mũno toguo ũragĩka atĩa no rĩu ũgakora tondũ bũrũri naguo nĩ ũrakũra rĩu ta rĩu tũngĩra mĩaka ta ya mwaka wa 2000 na rĩu harĩa tũrĩ ũmenye ngari nĩ ciongereire mũno na itigũthiĩ igĩcoka na thutha cigũthiĩ cigĩkaga atĩa o cikĩongagĩra rĩu koguo na ithuĩ rĩ twagĩrĩire rĩu kũrehe tekinoronjĩ na maũndũ marĩa magĩrĩire magũtũma barabara citũ cituĩke safe tondũ tũtingĩcoka na thutha na andũ arĩa nao matararuta wĩra rĩ rĩu nyona ta Thika super highway okorwo handũ kĩbati kĩumana rĩ ona gĩtingĩnina na mathaa 24 gĩtekĩte atĩa gĩtacokete okorwo handũ hagĩa rĩngĩ accident rĩ na mokire na mathambia na mathambia barabara ũhoro ũcio no wagĩrĩire kũ-duplicate bũrũri-inĩ ũrĩ wothe ni ũgathiĩ ũgĩkaga atĩa na andũ arĩa nao marũgamĩrĩire na kũu ũhoro wa ma district na ma county marute wĩra ũrĩa magĩrĩire ta rĩu nyona handũ hamwe ta hau mũragerete mwena ũrĩa wa Nyĩrĩ handũ ha gwĩtwo Gatitũ nĩ hakoragwo na ikuĩte mũno na handũ habataragwo bump no nginya andũ moke maandamane mwĩre handũ haha nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na bump nĩguo gĩũke gĩkĩrwo rĩu rĩ cikũ cia mbere na kĩrere kawabici andũ makoragwo magĩka atĩa karĩ wa gũthiũrũrũka na tũtĩ nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ thirikari ĩno no ĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra yagĩrĩire no gwĩta ũhoro wa corruption ũhoro ũcio wa borithi na maũndũ marĩa mangĩ kuoya mahaki na maũndũ macio ta rĩu Kibaki akĩingĩra wathani-inĩ rĩ nĩ kũririkana nĩ twakoragwo na kĩndũ gĩtagwo public arrest andũ manyita nginya borithi ikiuga kĩ no rĩu ũhoro ũcio naguo rĩ ũkarehe thĩna tondũ kũrĩa rũgongo rĩ nĩguo ndũrĩkwo atĩ andũ implement kũu kona rĩu rĩ rĩu ũrandiru na kamũndũ karĩa kanini ya rũgongo na kũrĩa igũrũ nakuo nĩkuo thĩna wĩkĩte atĩ ũkũrĩire rĩu kona rĩu rĩ rĩu ahanio tarĩ ũkũhorania kĩ maĩ na ndĩrĩ kwanyu nĩ mũhoragia maĩ na ndĩrĩ koguo rĩu rĩ tũthondeke bũrũri tũthondeke ũrĩa wagĩrĩire ũhoro ũcio wa mwena ũcio wa mĩtino wa bara ũrore he mĩrigo ĩraigĩrĩrwo ene ngari na matereba mau tondũ ona gwĩrwo gũcoke kũracoka na coast nĩ tũrauga matige kwĩrwo mwaka nĩkĩo tũrauga tondũ nĩ magĩrĩire kũrorwo ta mũndereba ũcio ũrakua andũ na ũrakua ciana nĩ maheo mĩaka ĩtatũ magacoka na cost ya mbeca nini harĩ watho wa introduce wa bathi cia long distance kwa gũkua tukũ nĩ wa implementirwo ndũhotire kũ-implementika tondũ kĩndũ kĩa mbere bathi ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa mathiaga thabarĩ ta Mombatha gũthiĩ Gĩthumo thabarĩ ya ũtukũ nĩ ĩkoragwo ĩ njega koguo nĩ mageririe kũrũgamia bathi no itingĩahotekire no ithiaga kĩndũ nyonaga makĩrora mũno marori maingĩ matithiaga ũtukũ wakinya thaa ithatũ nĩ ũkoraga mũrimũ ma tondũ nĩ bathi ya gwĩte harĩa Narok na andũ aingĩ mũno magĩkua rĩu ngona kaũndũ geke karĩ tũhanyũkaga mũno gwetha kĩhonia ũndũ ũcio yani ndonaga tũgwĩkwo na mũthenya ũcio wa bathi kũbanwo gũthiĩ ũtukũ na kinya gũkarorwo mikakati na saka yenye bathi ĩyo ĩkanyũrũkio biũ no cigĩthiaga na mbere kĩrĩa gwĩkaga nĩ maũndũ mau maroragwo kuona hitho
nä magä gå kä rwo okorwo nä mbathi iragera njä ra fulani gwatuä ka okorwo yagera njä ra ya maä macio tå rä itigakorwo kå u na makaheo mathaa marä a megå thiä nä getha rå cinä må tukå rä u irathiä rä na ikaheo ndereba cia gå cenjania nä ihå thagia thabarä icio cia mbathi cio tukå nä ihå thagia jamu ya må thenya so nä ciagä rä gå korwo igå thiä no ikorwo na mä taratara ä rä a ä kinyanä ire na tugakorwo na solution njega ti teno ya gwiciria riu no igwa twatuä ka atä rori nä yagwa nä mwanjia kuga gavana ciäkä rwo ngari iria nini ä yo nä biacara yahingå å kaga gå korwo å gä ciria å horo å rä a å ngä teithia maå ndå marä a maroneka kå nä kwagä rä ire andå atongoria maraheo itä magä re kå roraga maå ndå marä a mararia no ti kuga tu nä getha uge tondå å ndå å cio nä wahanä ka rå cio ndå kå implement o rä ngä haya thengio ndä ma nä andå aingä makuä te Julai 4 tå rä mweri-inä å yå andå nä merĩga gũkorwo makĩgurara mũno harĩa barabara-inĩ ya Nakuru Kericho andå 51 Julai 1 52 people were killed when Rwanda bound truck ĩno ya harĩa Rodiani June 24 andå mũgwanja nĩ makuire na angĩ 40 makĩgurara ũru mũno makĩria junction-inĩ ya harĩa Eldoret Webuye ndenda kũgweta nĩgetha tuone ici some of the black spots June 24 andũ atatũ magĩkua including students nĩ kũririkana migaa harĩa Nakuru Eldoret koguo nĩ mũrona barabara-inĩ ĩyo matĩ nĩ barabara njega angĩ mũgwanja nĩ makuire na nĩ harĩa mwena wa Kiserian atano nao magĩkua Sashangwan na gũtuĩka barabara ĩyo ndĩkĩrĩga gũkorwo na mĩtino toguo moĩ koguo na nĩ thutha wa gũkorwo ĩgĩthondekwo tene nĩ yarĩ black spot o hĩndĩ nĩ ngwaithaga rĩrĩ daga harĩa Naivasha no nĩ Naivasha harĩa Kinũngi haha Kinũngi na harĩa mbere Kinũngi nĩyo first black spot thĩinĩ wa Rift Valley na rĩu kaũndũ kangĩ toguo wa gweta rĩ mweri ũyũ wa mũgwanja na ũgĩgĩ wa kanana rĩ nĩ menya kana nĩ andũ arĩa ahoi tũrĩta arĩa mahoyaga biũ tondũ kĩhinda gĩkĩ nĩguo mĩtino yonekaga mũno ndimenya nĩ atĩa gũthiaga we tondũ mweri nĩ ũkorwo barabara-inĩ rĩ kĩhinda gĩkĩ kĩaga nĩ kĩgũthiaga tondũ nĩkĩo ona warora nginya statistic ya ikoragwo kuo gwakinya mweri-inĩ wa kanana rĩ ikuihanaga tarĩ kũdabo kaĩ gũkorwo na macaitani makorwo magĩtia andũ makanĩte twĩtaga mweri wa mũgaa ona ũndũire witũ wa gĩkũyũ gũtirĩ magongona tũkoragwo tũkĩruta nĩ tũkoragwo twĩnyereketie kĩũgĩkũyũ tũkoragwo twĩnyereketie nĩ mweri ũrĩa tũheanaga wa ũrĩa wakoragwo na maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga matarĩ mega kuo nĩ mweri wendaga mahoya maingĩ mũno no tũkĩrora ũhoro wa accident nĩ ciũkagĩra hau mũno tũgĩkinya mweri wa 8 tũngĩnĩ rĩera ũrĩa gũkona kĩbiũ ũguo no tũgetirĩra tondũ mbathi rori ĩyo ya Rwanda rĩ ũngĩrora na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩamakirie mũno nĩ kuona arũme arĩa makuire wakuire arũme 32 na atumia 18 ciana 4 so mweri ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo mũno nginya kĩbũrũri-inĩ tondũ ũndũ ndũngĩkorwo ũkĩhapena hingo ciothe andũ magakorwo mekĩrwo caution ona reke billboard ici ciĩkĩrwo andũ makerwo harĩa he black spot hacorwo wega hekĩrwo sign ciothe na andũ magakorwo kĩrwo ũngĩthiĩ ũgĩthoma kaũndũ ta ũngĩthiĩ ũteng'eretie ngari ũkore ka accident gekĩka ũgĩthiĩ kilomita ingĩ 5 ũkoragwo ũthiĩte kahora gĩciragia kĩrĩa koguo ũngĩcemania na billboard ĩna caution ĩgakwĩra ĩkorwo no nĩ ũgũthiĩ ũgĩciragia hau mbere reke tũririkanie matereba maitũ bara ũrĩa ihana na hau mbere na handũ hau hakoragwo ũkaririkana nĩ hakuĩrĩire andũ kana hekĩkĩte ajali huona wakinya hau surprisingly ũguo aragweta ũhoro wa barabara na billboard rĩu nyonaga atĩrĩrĩ especially ta rĩu barabara igĩthondekwo ũmũthĩ ũgũkĩte ũgatiga barabara ĩrĩ njega ũgĩũka hwaĩ-inĩ rĩ he kĩrima kana nĩ hagĩire na diversion na nduma ũhoro-inĩ ũcio ũgakora rĩu science rĩ itirekũra ciĩkĩte atĩ ti negligent tũngiuga mũno ya matereba nĩ ũrĩa barabara citũ ihana na irathondekwo na kwaga science na kwaga kuonia mũndũ no njĩtĩkĩrĩne na inyuĩ biũ makĩria ndiũĩ kana nĩ mwĩrĩga gũthiĩ Kikuyu kũhĩtũkĩra the main wa Yakiwe kuingira Kikuyu na ndũngĩmenya ũramĩingĩrĩra ha rĩu hathũka ona hatimenya kana nĩ Kikuyu kana nĩ no kona kaũndũ kau rĩ ti hacoreti hekĩrĩ kĩ nĩ hathiĩ kũnina mĩaka ĩrĩ
eto maundu macio mahana wakirĩrĩ andũ aya tũrega mema wabici-inĩ rĩ wĩra wao kariũrũ katwahengeria andũ ũhoro no gũthiĩ gũkoma tondũ tarĩu andũ ta acio na magĩrĩirwo kona nginya me magoti-inĩ tondũ matiraruta wĩra wao tondũ hau nĩ ha na nĩ kaũndũ karĩkũ karĩ hau last week kwĩna tender iraheanirwo about 2 billion coka 4 billion cia gũthondeka drainage kuma njĩra ĩno ya gũthiĩ kuma highway ĩno ĩrakirwo gũthiĩ ũguo gũthiĩ nginya Mombala nĩ ũndũ wa drainage ũrĩa ihuana no ngĩrora wĩra ũrĩa ũrarutwo na mbeca icio nĩ releasetwo right now no ũrigwo contractor arĩa maheo contractor matarĩ na hinya ũcio wa kũruta wĩra kana mbeca igakinya kũrĩa cikĩrĩ nini tondũ nĩ gũkora tĩri ũrarutwo ũkaigwo haha igũrũ na ngari nĩ irahũtũka tĩri ta ũcio wa mĩtaro ndonaga mũcaina rĩrĩa enjaga gũkũ enjaga ekĩrĩte ngari ũthiĩte tondũ ndikuona ũkĩruta wĩra maita me ũngĩkĩruta wĩigĩre haha rũciũ mbura ĩcokie thĩinĩ koguo gũtũragwo maũndũ ma bara nĩ mekwenda marũa mũno tondũ nĩmo makosaga accident iria nyingĩ koguo no wathikania kabara wake harĩa no wega ndĩkagwete karĩ harĩa TRM harĩa TRM kwambata ũguo ũthiĩ ũguo na Rumumba macira kau nĩ kamagia gwa kahinda kanene mũno kũhĩndĩ ona mwaka rĩa gũkũ TV-inĩ ũrĩa gathũkĩte na nĩ kũrika ona Uhuru he kanitha ĩtagwo ya Mwai hau wamĩona wĩna rĩu rĩ kũhĩndĩ mokaga gũthoma na makaiga gacĩra kau nĩ gagwĩka atĩa marĩkio tamu gatarĩ gathondekwo President Ruto na tuka president nake arokoa mena Sakaja maigana gagwĩka atĩa rĩu karekire ũguo marakanyitire makagũthagũthai gakinya harĩa thoko ĩrathiĩ gũthirĩra ya TRM maraiga nĩ gathi na gathira rĩu gacĩra kau matiakĩte drainage matiakĩte naku gatiĩkĩrĩtwo bumps rĩu magĩcoka magĩgĩkĩra social media kwanja ndona gavana Sakaja agĩkĩrĩte media-inĩ akĩga kabara nĩ karathondeki selfie nĩ atĩ nĩ karathondekirwo andũ makethĩra makiuga nĩkĩ gĩthondeketwo gũkũ mwekĩra karamira mĩgakinywo kanitha-inĩ ya Mwai mũkaiga nĩ mwarĩkia nĩngũnjirĩra ũguo aragweta rĩ mũno accident ici citũ rĩ mũno nĩ mĩakĩre ya barabara in fact tũngiuga 70% nĩ barabara citũ no igua rĩu no ũcio naguo nĩ wĩra wa thirikari koguo okorwo nĩ magwaka rĩ nĩ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire professionally thengio mũndũ gwĩtwo Mwai nĩ akũndirikanĩtie hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ kwarĩ kamũtaratara kau ka ngari yatwarwo ũru mũndũ eka mĩtugo mĩũru nĩ kwarĩ ndiũka etagwo Ngasikika Sikika wahũraga mbica ũkonania mathĩna marĩa yani nĩ yarĩ mũtaratara mwega thikũ ici ũngĩhĩtania ũhũre Mwai mbica uge kana Faris uge makũnjetha rĩu niĩ ngorwo nĩ ndĩ na thĩna ti right iria uga cia human right nĩ views of right haya njĩtĩkĩrie tũikĩrie na nĩ ndĩrenda kũmenyithia mũrori witũ twĩna maũndũ mega mũno ndĩmũgeithie nĩ Peter Gabi arauga good morning arauga kũrĩa mwena wa Nyeri tuned nĩ tũraingĩrire kuona vibaya na vitisho Samuel mwana wa Shusho kauga ndĩmũgeithie mũno Kariuki wa Ndwati arauga ndĩmũgeithie Faris Samuel na Mwangi a great interview this morning Monica Watiri Dagoretti market kuu marokaga rũcinĩ rwa tene mathĩnjaga anjĩra thaa ithano makoo makĩambia gũthĩnja Mary size mathĩnjaga nginya mara mathĩnjaga mbũri citindaga na ndamakire mũno ũngĩthiĩ nĩ nyonaga nĩ karĩa makũnyita kabũyũ ũguo makagambia gathubu ĩni nĩguo ũcio na kapiripiri nĩ ndĩtwara Mwai hau wanyo nĩ kapiripiri kwa umbali nĩko kanu kwa ufupi wa mahĩndĩ haya Caroline kauga looking good Muthoni tuko ndani from Mwemuto asante Mwemuto nĩ kũrĩa gũthiĩ na Wangigĩ kũu ndino na bara ihutĩtio handũ haha kũrĩ kweganga no bypass nĩ rakirwo harĩa Wangigĩ ragera underpass na nĩ ũrona rĩngĩ tumĩra nĩ tuo thĩna rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ ũgĩthiĩ kuma ũkoraga nĩ ũhĩtũkire harĩa ũngiumĩire rĩu mahĩtia magũkwo na ndereba nĩ atukanĩrwo ati nĩyo kahanĩka mũthamo wa Ndundu rauga kĩgumo Kĩrĩnyaga asante na andũ akagio mageithĩke nĩ gũtwamũkĩra na njĩra njega na ndĩraheo ngwaci nĩ ngũkorwo ngĩmũhe imwe ni kwa ndina cio muno na ndio kwari ngwaci maita meri anga matatu hari iria cia kawaida hari ingi cia kosi hana yero itaga kuo kau ikirite ni cia kosi njega tondu ndo hataraga cha ndina icio cia thirikari ĩrĩa ndũmũgeithie nĩ kĩharadan tũthiĩte wega aranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook itu live twĩna mũndũ gwĩtwo Mwai oro hamwe na Faris Mwangi atwagicira nao na nĩ kũrĩ andũ makĩgeithagia jeshi nĩ ndĩraciona ciothe gĩtũma message
messages tukimurika gatheti no Mizizi Africa Homes Limited jorua cia wendia wa migunda na waki wa manyumba kuria mwena wa Malindi ni marakwirira mugunda mwega muno wirigeirwo wena mai wena thiti matungata maria mothe muingi ufataraga mekuo marakwira uthie ugure mugunda uyu amu ka aid marakwenderia na ciringi 99 cio ni mbeca nini ngicokera ringi no ni nini ni kuringana na nikige kiuraneo ukigura tiri 99 cio ni mbeca nini muno makira itungata ici tukiri na thini wa studio no makwire riria marikire Nairobi matiare arire maregu maiguaga maundu ta maya makianirirwo makioya kanya makigura na thaa ici ta ici migunda teno ndigurikaga nayo eka marakwenderia ciringi 350,000 only na ungitinangia mugunda ucio no kiume broti nyanya no mugura mwichama na ni mari na mutaratara wa lipa pole pole wariha mbeca icio nuthu ni marakuhe kahinda ka mieri 6 na nigetha ukorwo gikirikia the balance. Mizizi Africa Homes Limited me haria Westlands na ni haria Sari Center opposite ni ukuona wabici ciao mariria na umethe thini wa social media Facebook Mizizi Africa Homes Limited acio namba ciao cia thimu ni 0742 112 215. Daigire cia rucine tuikurie tuko tugicokereria na nigetha tumurike riu uhoro wigie maandamano namo marakioneka manyitite thinga akirinjire mwe ya gwetha kihonia kia mathina maria mekuo bururi-ini no na tugiethaga kihonia ni kuri mathiko marakiyumiria kumana na andu aria magikuite tukwihocia hatwita bururi kiria kingenagia na atongoria aria tugikona umuthenya wa umuthi tugucindирania hatari maendeleo hatari kurora mari thirikari-ini kana mungethaniro na nigetha twethere bururi witu kihonia thutha kahinda gatakire kuraihu twambe turugie ithaa ria thaigiri tuko tugicokereria twandikire message kuringana na woni waku andika kwitukira WhatsApp na baitu ya WhatsApp niyo yo thini wa screen yaku araniria na ni Muthoni wa Wambugu Nyarari ndona mundu urauga ndakwenda maandamano na kwanja kuria Nyeri ni mararegire ndirari kuo mathira makiuga hatutaki maandamano aturakiona mutongoria gwitwo Nderitu Muriithi agikikio na nja kiro maandamano pereka Siaya tukumurika macio mothe thutha kahinda gatari kuraihu ni thaa 2 kahitukia ndagika 1 tuturaingira maandamano-ini. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira ura diraga na goko niyo ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi.